Ngai ohoranaga naria mararuananie athugundiri uru thioka maconorithia aria macaragia moyo wakwa maunine uruaga nao thaboka mahumba thoni. Jesu nĩngwendete mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Jesu nĩngwendete mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Ngai ũhũranaga naria mararuananie athugundiri uru othioka maconorithia aria macaragia moyo wakwa maunine uruaga nao thaboka mahumba thoni. Jesu nĩngwendete mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe uruaga ũkahotana. Jesu nĩngwendete mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe uruaga ũkahotana. Jesu nĩngwendete mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe uruaga ũkahotana. Jesu nĩngwendete mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe uruaga ũkahotana. Amen, amen. Ati nĩ mũrũi mbara ũtahotagwo atũrũagĩrĩra citũ ciothe akahotana. Rwĩmbo rũu rũkinyĩre rĩrĩ andũ metagwo the UTQZ akuma kũrĩa Kĩrũgũya matongoretio mũno mũno nĩ the family ya the Wahomes. Acio nĩ aratakwa mũno kũrĩa nĩ aini a gospel. Yes. Nĩ magaithĩke na nĩ ndona ngeithi nyingĩ ciumĩte kuma kũrĩ mũndũ gwĩtwo Mustafa wa Ngarariga nduka-inĩ, arauga kũu guothe no Inooro FM tabarĩra ya praise and worship kũrĩa mwena wa Subukia harĩa hetagwo Kahigari. Nĩ mwagaithio nĩ mũndũ gwĩtwo David Kiari Njoroge Mtetezi ekora mushe wake Mutigo, arauga onake etunde na Sun City wa Matara, ona Karuki Mushifi wa Gathambe kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ agĩtũgeithia mũno makeri yake kwa pamoja sana. Geithisha kũrĩa Gatondo North Sheikh John wa Kahidman nĩ jeni mwacia mukira. Ona cia mũratonge witũ haha ũguo agwĩtwo Emma akoragwo kũrĩa mushi wa Mũnyũ handũ arauga hakoragwo na rũkũngũ rũingĩ mũno makeri, arauga gũtikĩrĩ na ũru. Augaga weho marĩ matwaranaga nayo hakwa ndĩmu magaikuhĩ ndĩmu ikaraga kũraya matwaranaga nayo kũrĩa guothe athiĩ. Tunde sana mũthuri ũgwĩtwo Koigi wa Nduhu nĩ atũgeithia, ona mũratonge witũ haha ũguo kũrĩa gwa 22989 nĩkuo tũramũkĩra ngeithi ciothe, nĩkuo tũramũkĩra ndũmĩrĩri ciaku mũthikĩrĩria witũ, na tũgathiĩ na mbere na gwĩkwĩra nĩ tũkwendete na nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ waku. Olivia Kefa suko njani sana. Thank you na no tũthiĩte na mbere na gũkĩririkania mũthikĩrĩria witũ wekera deposit kwa shabiki.com o muthenya ni uraheo cashback ya 5%, o muthenya wa Jumatano urashokerio 5% ya bet area utete, na stickers ni marashokerio 10% ya bet agikorwo ni uhuthirite makiria mashiringi girigiri. Wa shabiki.com kwena mithako ya Hydroplane, Comet Crash, Jet X na Aviatrix, na wina mweke wa kwihotanira nginyagia shiringi 50 o muthenya na shiringi 500 o kiumia. Iyo ni nuthu milioni, na gĩũthi no gĩgũkuĩra meciria ũgĩthaka hĩndĩ ciothe kũrĩa gwa shabiki.com ũgothe na ũigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtiagĩrĩire gũkorwo gĩgĩthakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com ĩramatagwo nĩ BCLB, license number nĩ BK 0001080. Inooro FM sheshe yaku Inooro rukinyire bare ya Kamore magaitheka muno nyina wa Magua harĩa 87 Tata Rosa salimika sana
wĩ mũtheru. Ĩno yothe na igũrũ nĩikaiga wĩ mũtheru, ciũmbe ciothe irũgame cianĩrĩre we wĩ mũtheru. We mũtheru, we mũtheru, we mũtheru watheru, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, Jesu ndeithia. We mũtheru, we mũtheru, we mũtheru, we mũtheru watheru, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, Jesu ndeithia tũhanane. Ona araika me igũrũ nĩmakaiga wĩ mũtheru, aserafi na kerubi manĩrĩre moige wĩ mũtheru. We mũtheru, we mũtheru, we mũtheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, Jesu ndeithia tũhanane. We mũtheru, we mũtheru, we mũtheru, we mũtheru watheru, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, Jesu ndeithia tũhanane. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, Jesu ndeithia tũhanane. We mũtheru, we mũtheru, we mũtheru watheru, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, Jesu ndeithia tũhanane. Iromo ciakwa igũtũra ciugaga wĩ mũtheru, indo ciothe iria ciakwa cianĩrĩre we wĩ mũtheru. We mũtheru, we mũtheru, we mũtheru watheru, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, Jesu ndeithia tũhanane. We mũtheru, we mũtheru, we mũtheru, we mũtheru watheru, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, Jesu ndeithia tũhanane. Ciana ciakwa cianĩrĩre na ciuge wĩ mũtheru, mũthuri wakwa rũgame anĩrĩre oige wĩ mũtheru. We mũtheru, we mũtheru, we mũtheru, we mũtheru watheru, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, Jesu ndeithia tũhanane. We mũtheru, we mũtheru, we mũtheru watheru, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, Jesu ndeithia tũhanane. We mũtheru, we mũtheru, we mũtheru watheru, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, Jesu ndeithia tũhanane.
Ranga dongo wake na mĩomo ya kanua gaka gakwa mũndũ wĩriũrũrĩte ũkahotana nĩguo gwaku nĩkuo kũhotanĩire mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga Kĩeru kĩimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera karũtha chuka Musa kahũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga nĩguo mũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa ngeretio ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩ ndĩgĩthogorete mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga kagĩrwo nĩ rũhuho ndeithia ngũiguage na njathĩkage nawe ũkĩnyumĩrĩrie mũnyaka-inĩ ũkĩrekage ngwĩtange ũgetĩka mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga nĩkĩrĩma kĩrũngie mbere yaku rekereria mwenja henjaga irĩma ikaiganana na gũtirĩ
gutire undu muremaga muhenji mutemi wa njira kihingo-ine murekererie muhenji mutemi wa njira kihingo-ine murekererie. Ruria rorerwa Jeriko rwahandĩtwo Isiraeli mahoto muhenji akĩruma morawe mwene makĩhota kwĩgwatĩra igai rĩao muhenji mutemi wa njĩra kĩhingo-inĩ mũrekererie muhenji mutemi wa njĩra kĩhingo-inĩ mũrekererie ta rũthingo rũrĩa rũrĩ rwa Jeriko rwahandĩtwo Isiraeli mahotwo muhenji akĩruma morawe mwene makĩhota kwĩgwatĩra igai rĩao muhenji mutemi wa njĩra kĩhingo-inĩ mũrekererie muhenji mutemi wa njĩra kĩhingo-inĩ mũrekererie. So much more with JJ na asante sana with Susan Maina, thank you. Jariwado muthekio muno Jorodani yamonire ĩkĩenyera nĩũndũ wake Jehova muhenji iria itune onarĩo rĩgĩthenga nĩguo ciana cia Isiraeli hĩtũke muhenji mutemi wa njĩra kĩhingo-inĩ mũrekererie muhenji mutemi wa njĩra kĩhingo-inĩ mũrekererie. Jorodani yamonire ĩkĩenyera nĩũndũ wake Jehova muhenji iria itune onarĩo rĩgĩthenga nĩguo ciana cia Isiraeli hĩtũke muhenji mutemi wa njĩra kĩhingo-inĩ mũrekererie muhenji mutemi wa njĩra kĩhingo-inĩ mũrekererie. Nyatha Steve, thank you. Rogori mitambo-inĩ, asante. Sherry Anna, thank you so much. Nĩ mũrimũ ũremete ndagĩtarĩ rekereria mũrigiti arigite ariũkirie Lazaro gaburi-inĩ Jehova Rafa Ngai ũtũhonagia muhenji mutemi wa njĩra kĩhingo-inĩ mũrekererie muhenji mutemi wa njĩra kĩhingo-inĩ mũrekererie. Nĩ mũrimũ ũremete ndagĩtarĩ rekereria mũrigiti arigite ariũkirie Lazaro gaburi-inĩ Jehova Rafa Ngai ũtũhonagia muhenji mutemi wa njĩra kĩhingo-inĩ mũrekererie muhenji mutemi wa njĩra kĩhingo-inĩ mũrekererie muhenji mutemi wa njĩra kĩhingo-inĩ mũrekererie muhenji mutemi wa njĩra kĩhingo-inĩ mũrekererie.
Adventure, thank you so much. Gracie, God bless you. Jeriwado, asante sana. Tesh Modanga, asante. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Ameniona, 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 oh ameniona, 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 ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Oh, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamtukuza Yahweh kwa kuwa yeye ameniona. Oh, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamshukuru Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Ameniona, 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 oh ameniona, ameniona, ametuona, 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 oh ametuona, ametuona. Hey! Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ananijali. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Oh, nitalitukuza jina lake kwa kuwa yeye ameniona. Oh, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Ameniona, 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 oh ameniona, ameniona. Amen, amen, amen. He ajagenaga muno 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 yaheirwo mundu gwitwo Danieli. Muraika okire akimwira mahoya make maria hoete o kuma o kiambiriria kwenyihia kuria enyihitie kuma o kiambiriria ona korwo Ngai naibete akahana ta agugikara maitho-ini ma andu na maitho-ini ma mundu gwitwo Danieli aje gigicokio nawe amekuona Bwana. Ona korwo aje ironeka ta ikarite muraika arakwira umuthi atakuona na amekuona shakuona na ni aroka. Thank you so much Roibo Rwega takoro tukinitana nawe idhare uria beretha nyaginyagia tha ithano rushi hadite wega reka tobe tuthie mwena urio ngi nigetha tuthomerwo matumo ma mohoro ni Ng'ang'a wa Njoroge tukamenyithio mathaa uramenyithio ni Inooro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro FM
Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mathikuta arĩa maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Ewaso Narok kũrĩa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ marateta nĩ mĩkana ĩrĩa makoretwo makĩhoya kũhamũrithio nĩ thirikari, moigĩte kũrĩ na itang'a ciĩgwatĩire mĩgũnda ĩyo na iria marahũthĩra honge cia thirikari kũmarutũrũra mĩgũnda-inĩ ĩyo ĩrĩa maikarĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 40. Maroiga matigũthama nginya thirikari ĩmatarĩrie arĩa megwatĩire mũgũnda ũcio mũgarũ na watho. Mwandĩki witũ Peter Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Maskwata arĩa maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Marura Narok mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ makaire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte mũbango wa kũmahamũrithia na matirĩ na kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ. Maugĩte kũrĩ na itang'a ciregwatĩra mĩgũnda ĩrĩa makoretwo magĩikara na kwanjĩrĩria ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ kuma rũĩ-inĩ rwa Ewaso Narok. Kuna ukora walikuja wakaweka mabiko ndani ya Marura kuja kusema mashamba ni yao, na hiyo ni makosa kubwa sana kwa hii Marura. Sisi ni squatters wa Marura Narok ambaye tumeishi hapa miaka mingi. Kuna mto ambaye inaitwa Ngare Narok ambaye imegawa shamba ya serikali na shamba ya watu. Amekuja na amelima mashamba ya watu kadhaa na pia anaendelea kuondoa watu area hii. He mundu uroka kumanyarira kumaigata hamwe na twana twao na atimia ao. Uguo noguo ndikio ya thirikari imateithie. Imekuwa sasa imekuja ni wakati tumepatikana na mabonyenye ati ya kwamba mahali tulipewa kama sisi maskwata imekuwa ni kwao. Na hapo awali wakati tulipewa mbona hawakuwa wamekuja? Sasa waliongoja mpaka wakati sisi tumefika ama tumeendelesha vile tuko wameanza kukuja. Rũĩ rũrũ rũhũthagĩrwo nĩ ndũrĩrĩ cia ũrĩithi kũnyuithĩria mahiũ ma maĩ, gũkũ nao arĩmi a mĩmera makĩrũhũthĩra kũrĩma. Makĩaria na andĩki a mohoro maugĩte mĩgũnda ĩno mahetwo nĩ thirikari makĩria ma mĩaka 40 mĩhĩtũku, na rĩu makĩenda thirikari gũtabania mũcemanio wa naihenya gũcirĩra thĩna ũyũ, amu maugĩte gũkũ matirauma. No njerire thirikari ĩteithie atũri aya a gũkũ he mundu uyu uroka kumangamisha. Ni tondu marura maya nimo mamateithagia ihinda riria kwara muno. Andu aya othe arĩithi mateithagio ni marura maya, hamwe ona arĩmi aria me gũkũ mateithagio ni marura maya. Uguo ndahoya thirikari na ihoya imateithĩrĩrie tondu he mundu uroka kumanyarira. Kwa hii mifugo yetu hakuna wakati ya kiangazi, hakuna mahali popote yenye sisi tunaendanga kwa mambo ya kiangazi. Mahali kimbilio letu yote ni Marua Narok. Hakuna mahali yenye tunaweza sema tegemeo letu. Na wakati tulisikia hii story ya Marua Narok, ati kuna mtu mmoja alipewa Marua Narok na tukaambiwa ati mutahama, tukashindwa na tunalilia serikali yetu tukufu, hebu muingilia kati, sababu msipoingilia kati ya hii maneno ya Narok, mtu mmoja anaweza kutuletea furugo, na sisi ni watu tunapenda amani. Giriboti Inooro FM kuma itũra rĩa Marura Rumuruti gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Anyitĩte rũhonge rwa gĩthomo kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok nĩ makinyĩrĩirie bata wa gwĩkĩrĩra gĩthomo hatarĩ gũthutũkania mwana wa kahĩĩ kana wa kairĩtu. Makĩaria taũni-inĩ ya Narok oho ningĩ nĩ matarĩirie bata wa kũhe ciana cia tũirĩtu taurũ cia ũtheru nĩguo gũcinyamarũra thĩna ũrĩa cikoragwo naguo hĩndĩ ya kahinda kao ka mweri. Oho ningĩ nĩ morĩtie aciari gũtigĩrĩra imwana nĩ cirathiĩ mathukuru-inĩ kuona imwe ikoretwo ikiandĩkwo mawĩra ma kũrĩithia na gũtiganĩria gĩthomo. Maya mokĩte rĩrĩa airĩtu mambĩtie gũtoria imwana harĩ mathomo kũrĩa Narok ũkabi-inĩ. Sanitary towels are very, very important to our girls. For one, they are going to assist in the prevention of the UTIs. Again, they are going to make our learners be comfortable in class. Watu wamezungumzia sana kuhusu msichana, hawa wavulana wetu tunawachia nani? I'm seeing the boy child is also in danger. Walimu, tafadhali tuangalie pia wavulana. Tusiwe tunasema msichana, wavulana wanasaulika. Nani ataoa wao wasichana? Ja ya bũrũri mamirioni maikia kura nĩ hĩndĩ maracuka kura ciao gũcagũra Prime Minister mwerũ bũrũri-inĩ wa Thailand. Prime Minister Anutin Charnvirakul nĩwe wĩtĩte ithurano icio arĩ na mĩaka 3 thutha wa gĩthagathago kĩa ũtongoria bũrũri-inĩ ũcio, na kĩama kĩrĩa kĩrathana gĩa Bam Jaitai kĩahota kũmba thirikari ya ngwatanĩro na kĩama gĩa People's Party, kuona kĩahota kũremwo kũiyũkia namba ya ambunge arĩa marendekana nĩguo kũmba thirikari. Bũrũri ũcio ũkoretwo ũgĩkururia muno harĩ ũkũria, kuona ũkoretwo na Prime Minister 3 kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ĩrathiĩ gũthira thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũndũka na matũma mangĩ wona ciahanda thaa 6. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mushi watu ginotana. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka kule Thika. Kuna beshti yangu nilipigia nikimwisha happy new year. Akanipea dhao na nilianza na hiyo dhao yenye nimesukuma hadi 4.5. Hiyo pesa wakati iliingia nilikuwa tunaila wasiwasi. Sijaipata pesa kama hii. Hii Januari hii 4.5 itanisukuma. Kitu ya kwanza ni fungu la 10, kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job. Sitajipata ati nimeenda chini watu wasemange huyu ni mwenye alikuwa na 4.5. Hapana. Wale tunasukuma ndege tusukume kwa utaratibu, na pia niambie mabeshte wajaribu. Nimesort Januari kishabiki. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Gereza. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mesiine yothe menene, thi yothe, na ithio turakonyita ugeni, tondu nitukinyite kuo kugerera Citizen Digital App. Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Inoro. Umatimboroa, Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, Yamobi, Maili 4, huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County, Ayameitaga, The Champions. No wathikiriria guothe ni gemishia Inoro FM. Inoro. Muikari wa Githunguri na matora maria marigiceirie. Ceceni ya Inoro FM riu ni gukinyiria utungata wayo oro kuu kwanyu. Tucerere Githunguri Town, Jerusalem House, hakuhi na gate ya Githunguri Township Primary School. Na utuhurire thimu 0725 603 262 warie na John Dangwa. Oho twina wabici ingi kwa Michael Town, Vumilia House. Na utuhurire thimu 0722 297 587 warie na Pauline Bogwa. Inoro. Wabateire maine. Oikuruka mekuruine. Ona kanotwikania weruni. Haria hothe wathie no nginya wigwe mugambo wa Inoro FM. Inoro. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Aikari ya Gitaro, nginya Mutaro, Daragwa, nginya Maragwa. Othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu ginotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi. nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara. Rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tuginotana. Inoro. Mũciĩ wa tuginotana. Wabateire maine. Oikuruka mekuruine. Ona kanotwikania weruni. Haria hothe wathie no nginya wigwe mugambo wa Inoro FM. Inoro. Muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo
ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro Muikari wa Nairobi na matora maria marigiceirie we munyitioge ni mucio wotu ginotana Inoro FM. Ugienda guturehera kemnyithia giaku kana ndomereri ya wonjoria tucerera wabici citu nyumba ya Logonot Place gorofa ya kana farafara ya Kijabe Street. Thimu ni 02033166333 kana 02022180444. Karifu mushuyu wotu ginotana Inoro Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yote 98.9. Ugana umwetu Inoro nekuwa moshie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro shesheni hakuhe nawe. tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, Iona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara. ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kuhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro Mũciĩ watu ginotana. Mogene motare Inoro FM. Haya weka kaende. Eni twacokereria wega thaa ithano riu iko na dakika 14 dakika 14 yahetokia thaa ithano cia rucini. Thengio ni kunyitanira na ithuĩ. Nĩ turona John kuria Mwea, nĩ turona mũndũ gwĩtwo Jelly Piga, nĩ turona Nyoro wa Lincoln, Shiko Gakere Supergirl arauga pamoja, John Muthoga wa kuria Kiamatheri Githumu, Kanyere wa kuria Muthuru wa Thoko. Asante sana. Nĩ turona mũratoge witu wetagwo Njoroge Mtetezi wa kuria Kiamutugo. Nĩ twageithĩka muno makiria kunyitanira na ithuĩ, gũtwandĩkĩra, gũtwarĩria, gũtwĩra mwena ũrĩa ũrĩ nĩ kuria gwa 22989 na ndugakiriganirwo tuko na namba ingine, namba ya WhatsApp ya 0722200720. namba ĩyo no uhote gukorwo ugitwandĩkĩra na tukamenya atiriri ati we hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi. Mathaa nĩ matatu mega na rĩu twatigaria mathaa mere kũradio na nginya Michael Njogu wa Kĩbĩrĩ gwĩkĩrĩ nyaga kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Josephat Masharia, ona nginyagia Gĩthua koine wa Kamasharia nĩ atugeithia muno makiria na tugacokia ngatho kuma kũrĩa Karatina University. Nĩ mũndũ wĩtagwo Panuel Wainaina na mũratonge witũ Gacuhi. Nĩ nĩ mwega Gacuhi? Gacuhi arauga atiriri tuheane pole kuri mam in law niwe Mĩrĩ wa Njikũ wa Ben wa Mushero Matara. Nĩ atigĩtwo nĩ mwana wake ũgwĩtwo Peter Kimani na mutumia wake Elda Masi Gacuhi na family yao yothe nĩ magie na thayũ. Ngai aromomereria, Ngai aromagiria maithori. Tuko pamoja sana thĩinĩ wa mahoya harĩ family yanyu. Mũndũ ũgwĩtwo Gacuhi MCB Twin. Ikerekaria kere nĩ tuona mũndũ ũgwĩtwo Lydia Charles na ngatho cia mwanya tukĩrĩ na Teacher Beatrice, twina Josephat Masharia o ũndũmwe na John. Please Nyasirabu waweru rĩtwa rĩaku imagine Isirabu rĩtwa rĩaku Tego John nĩ Karangu ũnjĩtaga ũguo. ameslab ũndũ ũcio nĩ waritũha. Karangu no ũnjĩtaga please. Ũndũ ũcio nĩ mũritũ. Mwakoti wa Karangu please. Ina Alex Chiwe ihenya
na Joan Shikigwa. Thank you so much. No tuguthi na bena kurora register o ta ura turagitumiro no ura tumadumiriri yaku kuria turaikuririkania guku kwa Inoro FM ne kuria tugaga ithui tugaga maundu mothe tumamukagira ni undu wa Ngai, maundu mothe tumonaga ni undu wa Ngai. Aikorwo hana ni ahoire atekunoga na atekunogari na ategukua ngorori na Ngai akigwa mahoya make na akimucerera ri ithui turia nigetha tukue ngoro mundu gwitwo Josephat turia nigetha tunoge rugendo-ini ni makugeria muno tunoge rugendo-ini no tutikunoga tondu ithui ni tu uria wi mwena witu ni uria ki ni uria wi hinya. Thank you. Ona muthuri umakagia ri kana undu uria umakagia muno ri ni ari mundu werirwo atigane na gacohi mundu gwitwo Manoa mundu wa Samson andu ingi mangirwo tigana na gacohi for this ihinda rigana nona ri ndika no metikire koguo ungihoka Ngai ri na wathike ni ekaga koguo tiri ungitwitikitie tiga Jehova munene waita niguo. Yes, asante. Ona he mundu witagwo Hezekia ni mukumuririkana wega. Hezekia gwituika ni agukihuruka ni agugikua ihinda-ini riu Hezekia ekire atia tisha ahoire Ngai amuongerere matuko ni undu wa kawega aneka. Amen. He mutumia urahoya ihoya tariu umuthi he mutumia urathikiriria praise and worship muthenya wa umuthi na ihoya riake ni tariu ria Hezekia. Ona muthuri ona mwana Ngai ni acokagia mahoya. Ngai ni ongagirira mundu matuko ma thayo, matuko ma gikeno, matuko ma wega. Tariu twi haha tugoceritwa ria njuri hauri ha Hezekia ni asabaga Ngai na kero ni agukua. Yes, ugo ni kuga rimwe mundu no ahinyiririke tikuga ati tondu nowe uhiteirie Ngai no gukira andu aria angi tiguo niguo ko Ngai uyu witu no wa magegania. Yes, na nionaga koguo mundu ndagathi kwiro ciambatire ciaikurukire kabatu kugwa maru-ini ma Jehova niguo. Yes, amen. Na ithuĩ tugwete maru-ini ma Jehova mahinda-ini maya tukimuthathaia tukimwambararia na nyĩmbo na inke turagikwira ngatho ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ guku ni Inoro FM kerekani ya keri. I lost my grandmother wiki ino etagwo Shushu Mary Nduta. Pole sana. Wa mwena wa kuria Muranga Saba na nikuo ndirathie ndauma haha ni undu wa macakaya na njire family yothe ya Kamores na Buthias poleni sana for the loss na mwihe hinya ngoruru rukinyire family yothe ya Buthia na family yothe ya Kamore ni undu wa Shushu Mary mathiko magakorwo Friday koguo no tuthie na Inoro. Yes, thank you. Poleni sana teacher na family. Asante. Twagutwara teacher ni mukandwara na tuguikiria kuria Saba Muranga ona ni mukujikiriria na mahoya na tago Mary Nduta Buthia. Yes, hai sana Mary ahurukie horo. Amen. Makena dogathikithio maria mothe we uragerera ndukamake ona wanyorurio Yesu mwena waku muhotani ndukamake na dogathikithio maria mothe we uragerera ndukamake ona wanyorurio Yesu mwena waku mwete Ngai tondu nowe Ngai mumenyithie mabataro maku atongorie muturire waku Yesu mwena waku mwete Ngai tondu nowe Ngai mumenyithie mabataro maku atongorie muturire waku Yesu mwena waku muhotani. Ngai nĩerire Jehoshafati na arĩa maikaraga Jerusalemu mũtikamakio nĩ ũndũ wa thũ cianyu bara
barande niendera muruirira Ngai nierire Jehoshafati naria maikaraga Jerusalemu mutikamakio ni undu wa tho cianyu barande niendera muruirira mwete Ngai tondu nowe Ngai mumenyithie mabataro maku atongorie muturire waku Jesu mwena waku mwete Ngai tondu nowe Ngai mumenyithie mabataro maku atongorie muturire waku Jesu mwena waku muhotani Oragerio gitakugia na hinya no kirĩrĩnyote gũthethũka Jesũ nĩaroka kũhotanĩre oinie bendera ya ũhotani rĩrĩa ũragerio gĩtakũgĩa na hinya no kirĩrĩnyote gũthethũka Jesũ nĩaroka kũhotanĩre oinie bendera ya ũhotani mwete Ngai tondu nowe Ngai mumenyithie mabataro maku atongorie muturire waku Jesu mwena waku mwete Ngai tondu nowe Ngai mumenyithie mabataro maku atongorie muturire waku Jesu mwena waku muhotani Aidamaya idue tora baranene rũgendo-inĩ tũgĩe na hinya thĩinĩ wa Mwathani tũkĩhotithagio nĩ ũhoti wake mahinda maya ithuĩ tũratũra baranene rũgendo-inĩ tũgĩe na hinya thĩinĩ wa Mwathani tũkĩhotithagio nĩ ũhoti wake mwete Ngai tondu nowe Ngai mumenyithie mabataro maku atongorie muturire waku Jesu mwena waku mwete Ngai tondu nowe Ngai mumenyithie mabataro maku atongorie muturire waku Jesu mwena waku ni mwete Ngai tondu nowe Ngai mumenyithie mabataro maku atongorie muturire waku Jesu mwena waku muhotani Hallelujah. Horeri Megoro tega ciũirega nĩme ciao itarĩ njambanio take maigwei ũrĩa marathimĩtwo nĩ roho wa mama na riũa rĩkĩratha rĩrathaga ndume gathira andũ othe makarĩkenera ũthingũhana ta itu rĩrĩ na mbura yarĩkia kura. Hallelujah.
biothe na tumothe moragirwo makeruira ngoro iria thingu na horeri itigathahio uthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka na arĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathũire ũhoro wa ma ndoigire metagwo ithuki na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo mĩigua ĩni na nĩ marĩma wothe wa ngoro ciao nĩninaga naguo magakua meciria mao magathũka o ta manyamũ ngoro ciao ikarũra gũkĩra nyongo kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ kĩrĩa roho amarathimeire na igai rĩrĩa makagaya harĩ Jehova nĩ marakara mahiũ ona kĩrũni kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ kĩrĩa roho amarathimeire na igai rĩrĩa makagaya harĩ Jehova nĩ marakara mahiũ ona kĩrũni. Hallelujah. Eni mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio nĩho hemaĩ magwĩthamba mehia mathire ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka. Eni mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio nĩho hemaĩ magwĩthamba mehia mathire ũthingu nĩ ũthamaki eni wa kwĩhokeka. Mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio nĩho hemaĩ magwĩthamba mehia mathire ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka. Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra ikĩre Mwathani wakwa ona ngĩmamũtiga nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre we nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre we. Ona mangĩnyamaria atĩa kĩũragĩra rĩwe mathĩna mothe mangĩũka
nindimo magiriria ningukoromerera we wangwiriire kabandigane narata ngurumagirire ningukoromerera we wangwiriire kabandigane narata ngurumagirire na thutia indo ici cia gũkũ thĩno niĩ ndĩgĩtonga kũna ndĩna igai kwa Ngai nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre we Jesu ningũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre we ndirĩ na thuti ya indo ici cia gũkũ thĩno niĩ ndĩgĩtonga kũna ndĩna igai kwa Ngai nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre we nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre we mũrata nawe hanyũka nawe gumbe wĩtĩkio nĩguo gakinya igũrũ gĩkeno-inĩ kwa Ngai nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre we nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre matware mashakaya ake kwe hanuni makinya kwa hanuni ake manyitiria ake mejitia deru cia mweno mwe hara washono keine gaya goshokio na giteo kenene makugere gemi hideo deru shaku shimeterigi hara makwejibirie makunyongeni hanea hara washono keine gaya goshokio na giteo kenene makugere gemi hideo deru shaku shimeterigi hara makwejibirie makwina merere gaude woroshio nena mirie goro nagetwa matwa mako eria dhuria cio akemera ikarai itoraria Jeriko oginya deru cianyu cikemererege hara washono keire gaya gocokio nagiteo kenene makugere
gemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwendithirie makwĩinamĩrĩre arĩa waconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwendithirie makwĩinamĩrĩre mũndũ ndĩramenya niĩ ndĩrarĩria mũndũ kĩoneki gĩake kĩanjirwo nĩ aratake agĩkwo gĩconoko nĩ andũ atangĩeciririe Ngai andũ magwĩre nĩ aragĩthundũra harĩa waconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwendithirie makwĩinamĩrĩre arĩa waconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwendithirie makwĩinamĩrĩre Maingatĩte Jefitha ũina gĩconoko mwana wa mũmaraya ndangĩgaya gĩthaka Ngai akĩrehe mbara othe magĩtukanĩrwo macokirie Jefitha na gĩtĩo kĩnene harĩa waconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwendithirie makwĩinamĩrĩre arĩa waconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwendithirie makwĩinamĩrĩre Ugotoire ugaga no wike magatheka nao ya magutama no witekerera arĩa mananyarara na makaja kĩoneki nao ya mũthenya ũmwe makwĩinamĩrĩra arĩa waconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwendithirie makwĩinamĩrĩre arĩa waconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwendithirie makwĩinamĩrĩre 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 rwĩmbo rũkinyire Simon Kamonde okũrĩa guothe kari amenye nĩ tũramũcaria na orchestra ona wahũthio ndũkehũthio mwana turenda tũmũnyita guoko tũmũnyite wothe
papa wega yucokagia mahoya niwe ukinyithitie haha amukira kumonogoci ni wega muno muno papa wega yucokagia mahoya niwe ukinyithitie haha amukira kumonogoci we muthamaki muruthi wa Juda komanda wa bara eniwe muthamaki muruthi wa Juda komanda wa bara no tugi moige ukahotithia kurugama ndiragere wega waku ngigwitana maritwa maku ndugite no tugi moige ukahotithia kurugama ndiragere wega waku ngigwitana maritwa maku eniwe muthamaki muruthi wa Juda komanda wa bara eniwe muthamaki muruthi wa Juda komanda wa bara ujaurite merigo merito nikyo kukugoca ciraniro ciaku kahikia ni wega muno muno papa ni ujaurite merigo merito nikyo kukugoca ciraniro ciaku kahikia ni wega muno muno papa eniwe muthamaki muruthi wa Juda komanda wa bara eniwe muthamaki muruthi wa Juda komanda wa bara mane hinya gukongwa kukwehotanĩire ugaconorithia thũ ciaku no ngĩrũgamana nawe atĩ mũgĩthimane hinya gukongwa kukwehotanĩire ugaconorithia thũ ciaku eniwe mũthamaki muruthi wa Juda komanda wa bara eniwe muthamaki muruthi wa Juda komanda wa bara Commander
kigerio ndagika 15 tu nigetha cihande wega thaa thita cia muthenya ni praise and worship. Turia twina mundu gwetwa Teacher Beatrice, twina Josphat Masharia, John Praise Waweru wa Bindulu Gethima atukire na Wanjiru rucini rwa umuthe. We thank God ni undu wa kirathimo kiria Ngai atuhete, nikio turamwambararia, nikio turamuithira, nikio turamukenerera. Ni muthamaki ni ma Muruthi wa Juda mwagaithe ni murata witu wi haha kura kwa 22989 etagwo Samurai Traders aka Mura kuma kura Kimunye. Thank you muno Shoba, ona wewe kura mwena wa Kimunye uko tuned. Jona Dirago wa Famko wa Sagana ona kemita boine tuned sana. Jaba wa makutano gaitheka tukumaja wa bururi hanini tugathie tukashimania na murata witu tuwedete wetagwo Rachel Jenga kura kura gudu wetagwo Iraki Baghdad. Ni murata wa kura kura kwa diaspora kuria PMM ekura muno wa Indaho ni agaithike muno makiria. Thank you so much. Tukirekinyagia na team itogorete ni Jackie Humble, the operator, Marceline Joroge Kaimenyi Makanika, Joyce Kim, Roger Wanyama, Drago wa Famko, Lydia Charles, Alice Shiwa Ihenya, Kimotho Lefty, nyina wa Brian na Baba Njau na George Justo na Ariaki othe marathi na mbere na gutua dekira tuna shukuru na nijoi ticha wena geithi mwana mundu wetwo riri githua wako ine kama sharia geithi cio gatumagira ticha we urenda cia kuria Idaho, cia Minnesota, cia kuria Birmingham na cia Slough tukamake tuma haha no ngutara John na twa downgrade ri mutikamake muno downgrade tugathie Baghdad. Tizedi. Thank you so much Mora Manchester mudogo to ne mwatha Bob wa Makobo. Thank you so much. Thank you. Mwagithio ni Linet aiga kuria huhoine Nyeri. Yes. Amewasalimia sana na mudogo to Ruth. Yes. Karani David Kiarie wa kende damuona ndera me my Facebook page Linet Wanjiru. Mo Junior. Samuel Maina Matagi Mustafa wa Garari gakoragwo area. Roja na kende damuona na mudogo to Joe wa Kahedman. Wa Kahedman sure. Onake acio riu ni are my Facebook page. Thank you. Yes. Na mukira wake hoto wakabathi. No memo naku. Mwena Josphat Masharia boyfriend ndikota kwaria ngithaka nikio igua ndamba gupose. Kuna watu wamesalimiana sahi mamutichania magweta Mustafa wa Gararigari kwenda atungiongerenwa ageithikio ro ringi John T Suzy Boy ndamuona ndona mundu retwo ona mwatha ndamuona Naomi Mwangi wa Inaina wa Wandega ndamuona Jane wa Githurai ndona mithamo wa Ndo acio ngiduke magweta ithari ringi ona Monica watiri ndamuona ikerekaria miaraho na nikwenda kugithia muthuri weho wa mwanya muno etagwo Bona Mushiri aranda na ikiria kanyamu kana makanjikiria M-Pesa-ini ni mona rito ruri ya pop ucio ni my father etagwo Peter Mushiri ndimagithi muno mena Grace Wangoi ni my mom and all my brothers na ndothe aitora ria Kariki-ini kuria gwitu kia Muruga ni mageithike. Yes. Tena maina msafi wa Elementaita kore Facebook live Inoro FM Mirejeri wa Ruire. Tena mudogo wetu MC Peter Gashosho. Tukene na mkarabati wa kore Kayole. Tena mudogo wetu Olivia Kefaz. Ona keraki uganoto diete wega tawega. Tena Kevo urage tuira nichezeni Dena Jeso de Sawa by J Praise. Philip wa Jevo wako na Meu Summit ona ke ni mwagaitha ni mudogo wetu Shiko Gakere Supergirl. Ona ke daga ukorwa kenyitana na ithume na murata witu gathogo wa Karuri. Wa kuma kuria Karuri mwena wa county ya Murang'a wa Wiru officer Kiserian Massive arakiuga praise and worship ni amwedete muno team ani akenaga muthenya wa Sunday ria mugo katukanyitanira hamwe mathaa matatu mega na umenyeshia kihanda wega thaa thita cia miara hoto goro tugithomerwo mohoro na njira nguhi ni mundu gwetwo Ng'ang'a wa Njoroge na gwikuririkania wona ciahanda thaa mugwanja na gukora gituthomera mohoro na njira ndaya. Nitwageithio ni Doris wa Boi Mushiri na geithicio ciumite kuri mundu gwetwo DJ Mark George. Thank you Mark George Musapere. Musapere
Ngawa Sudana wa Naivasha Karate, thank you so much. David Kari wa Subukia tunashukuru. Onawe mwathani aroho shwa ni murata witu wetu Emma Mwangi wekore mwena wa Mwea. We mwega na ni wagereire na gutiri ungi uhana tawe ni wikite wega. We mwega na ni wagereire na gutiri ungi uhana tawe ni wikite wega. Twina ngatho ni undu wa moyo ni wikite wega. Ona ningi thayo wa ngoro ni wikite wega. We mwega na ni wagereire na gutiri ungi uhana tawe ni wikite wega. We mwega na ni wagereire na gutiri ungi uhana tawe ni wikite wega. Ni utuhete ogima wa mwiri ni wikite wega. Ririkana ria mena ruo fafomeke wega. We mwega na ni wagereire na gutiri ungi uhana tawe ni wikite wega. Jehova we mwega na ni wagereire na gutiri ungi uhana tawe ni wikite wega. Ni utuhete irio cia kuigana ni wikite wega. Ukarathima migunda itu ni wikite wega. We mwega na ni wagereire na gutiri ungi uhana tawe ni wikite wega. Jesu we mwega na ni wagereire na gutiri ungi uhana tawe ni wikite wega. Murata witu gwetwa ni mwageithio ni murata wa Baltimore etagwo Kimani. Twageithika muno. Anauga na wapenda sana na mwageithio ni mundu gwetwa Berlinize Mwangi na mami wao waja wa Korea mwena wa Meru Mwamolo mwena wa Moro aragikiwa ni endete tabarira ya praise and worship. Ona githwa koine kama shedane jeni moko muonete na Ramzi Karanja, thank you so much. Kora YouTube live ni Caroline Mwangi wengi muno wikoria Karatina. Ni uhonetie fururi witu ni wikite wega. Onoka honia meri itu ni wikite wega. We mwega na ni wagereire na gutiri ungi uhana tawe ni wikite wega. We mwega na ni wagereire na gutiri ungi uhana tawe ni wikite wega. We mwega na ni wagereire na gutiri ungi uhana tawe ni wikite wega. Ni urathimite mici itu ni wikite wega. Ukarathima mawira maitu ni wikite wega. We mwega na ni wagereire na gutiri ungi uhana tawe ni wikite wega. We mwega na ni wagereire na gutiri ungi uhana tawe ni wikite wega. Ngai wakwa munyeri
ndo ya gikombe kĩonokio waku ndaya wĩkĩte nĩ wega Mwathani amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkanda wega ihuhũkanio nĩ ndoiga nĩ wega amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani Ikona nĩ ũtũrĩ na marĩtwa makwa ngoragwo ũthiũ-inĩ rũhĩ-inĩ rwaku ta kahiga kega kegoro kũrĩ we ũndirigĩire nĩ wega Mwathani amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkanda wega ihuhũkanio nĩ ndoiga nĩ wega amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkanda wega ihuhũkanio nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani kanyo de oge okokitoyo kitwa kiupekie komagataka we umenyereire jeshi araika imenyereire amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkanda wega ihuhũkanio nĩ ndoiga nĩ wega amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkanda wega ihuhũkanio nĩ ndoiga nĩ wega amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkanda wega ihuhũkanio nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani ndoiga nĩ wega Mwathani Amen. Twahinga ikereka ritũ rĩa kerĩ thaa thita yatigaria sekondi nini muno sekondi 17 na ukimenye tukirekagia tabarĩra ya praise and worship hĩndĩ ciothe wona cianda wega thaa 7 nĩ ũndũ wa tabarĩra ya ngogoyo badaye mathaa maigana mega magogoyo matandatu 6 is fine. No timu yako ari teacher mathaa matano ma ngogoyo. Yes maeni itataka wega biyo nigatha badaye tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ matandatu na tukiri na ng'ang'a wa Njoroge eharĩirie biyo korwo agĩtũthomera matemo ma mohoro ma thaa thita. Ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ, reke tũcemanie ithaa ritũ rĩa gatatũ, ithaa rĩa kuma thaa thita nginya thaa 7.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria a mũng'ethanĩro marĩ kanitha-inĩ wa Gathoreki wa Good Shepherd mwena wa Njabini Kinangũbũ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Atongoria acio nĩ hamwe na Rigathĩ wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP, Fred Matiang'i wa Jubilee, Justin Bidani Mũturi wa DP gatagatĩ-inĩ kangĩ, na ũgitĩri mũgacĩrithie na njĩra nene nĩguo gũthatia wiki na yoro wothe ũngĩthatia igongona rĩu rĩa kanitha. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Simon Ngure mwena ũcio atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere. Ngure. Ngatho cia mwanya studio ndirakwamũkĩra na njĩra gwĩgwete na ta ũguo warĩkia gũtarĩria ũmũthĩ ndĩ kanitha-inĩ wa Good Shepherd wa Catholic gũkũ arĩ Njabini Kinangũbũ kaunti ya Nyandarua, kũrĩa ũmũthĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua o hamwe na ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, o hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa DP nĩwe Justin Mũturi, Senator wa Nyandarua John Methu, hamwe na Senator wa Laikipia niwe John Kenyua, hamwe na mũmbunge wa Kĩbĩbĩri wa Njikwa Mũhia marĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ thĩinĩ wa igongona rĩa mitha. Na nĩ maũndũ maingĩ makoretwo gũkorwo mũingĩ wĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ magũkorwo makĩhutia, kuona thutha wa mitha ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ magũkorwo makĩarĩria mũingĩ itũra-inĩ rĩa Njabini kana taũni-inĩ ya Njabini, kuona atĩ mũingĩ wa Nyandarua nĩ ũronekana mũno gũkorwo wegemeire mwahũ-inĩ wa ũregani, na nĩ maũndũ tũgũkorwo hihi tũkĩmũrĩka na tũkĩigua hihi magũkorwo makĩarĩria mũingĩ na njĩra ĩrĩkũ. No gwa kahinda gaka ũrĩa kũhana nĩ atĩ ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio gũkũ na gũtironeka kũrĩ ona wagagu wothe, kuona atĩ ona mitha ĩno ĩrekĩkĩra mita nini kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Njabini. Nĩ tũgũikara cemba gũkũ nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkũmenyithia we mũthikĩrĩria wa Inoro FM marĩa marathiĩ na mbere gũkĩyumĩria mwena. No gwa kahinda gaka ngũhũndũrĩre mwaro studio kuma gũkũ kanitha-inĩ wa Good Shepherd Catholic gũkũ arĩ Njabini Kinangũbũ kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho cia mwanya Simon Ngure. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia gĩthomo kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha, thirikari ya kaunti ĩyo nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kũhe arutwo othe a mathukuru ma sekondarĩ irio hatarĩ marĩhi. Mũbango ũcio ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ na wanĩrĩirwo nĩ gavana wa kaunti ĩyo Abdulswamad Sharif Nassir hĩndĩ ya kũheana kĩgĩna kĩa basarĩ mwena wa Mtopanga kũrĩa Kisauni. Ihinda-inĩ rĩu oigĩte thirikari yake nĩ ĩrĩrũgamagĩrĩra gĩcunjĩ kĩmwe gĩa bithi kũrĩ arutwo, akiuga o mũrutwo arĩrĩhaga ciringi ngiri 10 oro mwaka. Arĩtie thutha wa mathukuru kaunti-inĩ ĩyo kwanja kwandĩkithia moimĩrĩra mega harĩ igeranio cia kĩbũrũri cia KCSE, KPSEA, Rodoma na KJSEA. Gharama ya masala ya chakula tumekubaliana na walimu wote, nimekubaliana na wizara. Gharama ya chakula cha watoto wa sekondari with effect from immediately itasimamiwa na serikali ya kaunti ya Mombasa. Hakuna mtoto ambaye kwamba atachajiwa zaidi ya 10,000 kwa mwaka mmoja. Mbunge wenu akiwalipia kama ni 5,000, inamaanisha wewe kama mzazi kwa mwaka mmoja mtoto utamsomesha na 5,000 peke yake. 10,000 kwa kila mzazi. Tumekubaliana ile gharama ikiwa umelipa ya ziada, fee ya mwaka ujao itaweza kuwa sasa ushailipa na mapema. Tũtirihĩre kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa maobitha borithi taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ maiyũkĩtie lita 400 cia njohi mũhĩrĩga wa Chang'a na thigara cia maigĩrĩra mbagiti 150 gĩcagi-inĩ kĩa Majengo. Komanda wa borithi Laikipia ya irathĩro Daniel Kitambi oigĩte oho ningĩ nĩ maikĩtie ngono mwĩkĩro mũnene wa thũgũrĩ ĩyo hĩndĩ ya birigiceni ĩyo. Oigĩte mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru nĩ maikĩtie ngono mwĩkĩro ũcio hĩndĩ ya kĩrekererio na igoti rĩu makĩenda igoti kũmũgathĩkĩra ihera iritũ. Oho nĩ arutĩte mũkana kũrĩ endia njohi nganoni akiuga maobitha a borithi nĩ marahĩtana nao na matikwĩrica kũherithio nĩ watho. Asubuhi ya kuamkia leo tumeweza kufanya operation area moja ambayo inaitwa Majengo hapa Nanyuki town, na
tumekuwa tukiwinda hii pombe kwa muda mrefu. Tumeweza kufanikiwa kwa sababu tumepata pombe aina ya chang'aa lita 400 na pia sigara zile ambazo ni uncustomed goods. Hiyo operation inaendelea concurrently na ile operation ambayo inaendelea kule Mogogodo, kwa sababu we suspect that hiyo pombe yenyewe sometimes ni kama inabebwa kutoka hapa inapelekwa wale watu ambao wanaenda kuiba mifugo upande wa Mogogodo huko. Pia at the same time tumeweza kupata suspect na ako pale kwa cell, na nilikuwa naomba akifika kotini, kama koti inaweza kumhukumu vile inavyotakikana according to the laws, kwa sababu mara nyingi tunaona kwamba watu wa pombe wakishikwa wanapelekwa pale kotini na wanapatiwa fine ile ambayo ni kidogo. Unakuta mtu akiachiliwa anaenda kuendelea na hiyo kazi yake ya kupika pombe. So nilikuwa naomba koti kama inawezekana mtu kama yule akishikwa, kwa sababu these are very big quantity, akipelekwa pale kotini apatiwe harsh punishment. Labda huyu ni mara ya kwanza kumshika? Si mara ya kwanza kumshika, kwa sababu December last year tuliweza kumshika na akapelekwa kotini. Alikuwa ameshikwa na 300 liters za chang'aa na akafainiwa 50,000 and he was able to pay, kwa sababu hiyo fine ilikuwa ni kidogo sana. This time around ndio maana naomba koti ikiwezekana apatiwe ile punishment ile ambayo inatosheleza ile offense ambayo amecommit. Kueleza the general public kuhusu kupika liquor. No, ile ujumbe ningetoa kwa members of the public ni kwamba hii pombe ambayo inaitwa chang'aa si pombe ambayo inatakana kuwa inakunywa, kwa sababu kitu cha kwanza inadhuru afya na inaweza kufanya members of the public wanakuwa wadhoofu kabisa, wasiendelee na miradi yao ile inavyotakikana. So kama lazima mtu akunywe pombe, basi ndio kunywa ile pombe ambayo inauzwa kwa legalized joints. Thaa thita iraitukia ndagika 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro FM Ona muroka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM China. We have landed at Hong Kong International Airport. Gereza. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM, shesheni hakuhe nawe. Inoro Kuma Timboroa, Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, ya Mobi, maili 4 huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meitaga The Champions. No wathikĩrĩria guothe nĩ ngemishia Inoro FM. Inoro Muikari wa Gĩthũngũri na matũra marĩa marigicĩirie. Ceceni ya Inoro FM rĩu nĩ gũkinyĩria ũtungata wayo oro kũu kwanyu. Tũcerere Gĩthũngũri Town, Jerusalem House hakuhĩ na gate ya Gĩthũngũri Township Primary School. No ũtũhũrĩre thimũ 0725 603 262 warie na John Dangwa. Oho twĩna wabici ĩngĩ kwa Michael Town Vumilia House. No ũtũhũrĩre thimũ 0722 297 587 warie na Pauline Bogwa. Inoro Wabateire maini Uikuruka mekuruini Ona kanotuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Inoro Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Aikari a Gĩtaro nginya Mũtaro Ndaragwa o nginya Maragwa othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe.
Inoro Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro Mũciĩ wa Tũginotana wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Inoro Mũikari wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie we mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tũginotana Inoro FM. Ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria tũcerere wabici citũ nyũmba ya Logonot Place ngorofa ya kana barabara ya Kijabe Street. Thimũ nĩ 02033166333 kana 02022180044. Karibu Mushuyu wa Tũginotana. Inoro Baba Dogo, Gadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikomba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugana umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Mogene Motare Inoro FM. Haya weka kaende. Eni na tutia kĩhingũra rĩu ithaa ritũ rĩa gatatũ ikereka rĩrĩ arĩ thaa thita na ndagĩka 13 na he mũndũ wetagwo Yusufu. Nĩ ũmũĩ? Nĩ ũmũĩ? No Yusufu wa Amerika no cio ũngĩ wa kwendio. Ũcio ũngĩ wa kwendio. Nĩ ũmũĩ Johnny? Azi. Ndũmũĩ? Sinjo. Yes, but nĩ ũmũĩ. Nĩ nĩcemanĩtie nake. Ndĩmũinĩte. Ario nyina na Yusufu. Yes. Maingĩrirwo nĩ wĩiru. Tũngĩmũinamĩrĩra atia. Kumbe unaongelelea kuhusu huyu Ndio jamaa. Ndo huyo. Una mno. Kamona kanini. Gatagwo manĩtie nderu. Ngũria nĩkĩ wonire. Ũgĩgacagũra. Ũndũ ũrĩa wa kũgegania. Koragire irimũ. Nĩaremete njamba ciothe cia Isiraeli. Titherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩũraihanĩrĩirie na meciria maitũ. Titherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ na meciria maitũ ota igũrũ na thĩ. Na Yusufu nĩ akũranĩtie ũguo. Yusufu nĩoĩ atĩ maũndũ mothe marĩa mekĩkaga kwa wega wake. Na nĩkĩo rĩrĩa ariũ a nyina mokire harĩ we kũmũhoya amarekere amerire karĩ niĩ Ngai. Niĩ itakĩrĩ niĩ Ngai. Na nĩ mwabangĩte kũnjĩka ũru. Nĩma nĩ mwabangĩte nĩ mwathugundĩte kũnjĩka ũru. No ũru ũcio ndũngĩanginyĩrire tondũ
Ngai ari na mubango wake na urucio no nginya ngiakionekire ni getha riri agagikinya handu agakihonokia andu aingi kwe muini wa ini ria kina atiriri chuthu fatio ni ario nyina twike kopo Misiri ni ari na season ndito season ya maithori ni angiakuire corona te mwihoko ni maria geragera no thutha wa season iyo agituo muthamaki kau noga season na nigekuetoka maria gerera ni season na nigekuetoka tiga gukwa ngoro tiga guthethuka nigekuetoka gutire thĩna ũkoragwo permanent nikuhitoka riri karoni taine ile kade ni mane kuri ga season ko taine ile jothe gagucirirwo like guys kama that guy alikuwa that rude at rude acha amerire wega biyo hariniye amerire wega biyo akimera atiriri ni mamu afangite na mukinjiririra uru no Ngai anjiragirira undu mwega ona muthikiriria witu mathaa maya ni aciririrwo uru muno ona aciririrwo uru muno no Ngai aramuciririra wega twathire handu hamwe tukiina ati urauga ni ngugwa kare wengai mafaso twathire kuina handu na John Praise na teacher na Kevin Maina John akiina maitho mamwere monajerekeire guthira. There is one of our moms ko ekari thoguo ona hau uguo amurika na John azuma go na ritho yani jumuthikiria ni arahura biseyo ukanyita guoko gwaku uguo ukarorera hau uguo maitho mamwere monajerekeire guthira okire Jehova kenduthorera githima tariu hindi mwe Moses ri ni kuri hindi ariria Ngai akimwira riu ri andu ni atini ndamombire atini ndamaciarire the situation was very tough. Yes. Na Ngai akimwira atiriri akimwira ethe andu fulani hau uguo mahana ta tongoria akimwira ni kumuhe andu mahana mena ugi no tauku o take mamutongori gutongoria kirinde gia Israeli kujuga aikor Musa ni aragia na Ngai na ndikwana kinya ni gwakinyire handu akihana te kurituhirwo ri ewe ni araria na Ngai araria na Ngai koguo njuge dinera andu mareri Ngai uru no ni kuga the situation ndi no nginya koro yari njuru muno ujire muthikiriria ona ithue twi haha gutira makania o uria kuhana Ngai witu ni ahotaga igeranio ciothe ni ahotanaga. That is true. Ona citu no agutuhotanira igeranio cia muturire lazima tushinde. Amen. Lazima tushinde. Anike itharire turera muthikiriria witu ethaga wega tondu riu ni guthie takina kakapera kamwe ka chorus tucokere tuingire program ini Ngai wako koragwo na nyigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwĩre monajerekeire guthira ukire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima ithe Ngai wako koragwo na nyigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwĩre monajerekeire guthira ukire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Katoina Revolution. Dari kundu werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ mwĩhoko kũndũ kũmũ gũtarĩ maĩ kana irio cia kũrĩa ndahinyĩrĩrĩkĩire ngĩaga mwĩhoko wa gũtũũra nĩ ũndũ wa ng'aragu na nyota nene ya gĩkuũ ithe Ngai wako koragwo na ngingo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwĩre monajerekeire guthira ukire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima ithe Ngai wako koragwo na ngingo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwĩre monajerekeire guthira ukire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Hatĩka-inĩ ĩyo ya
tukamenya marona mitageko tonaga kaega yariganĩirwo nĩ niĩ tondũ ndathirĩirwo nĩ hinya nginya wa mwĩrĩ ngatarũkĩrwo nĩ nguo igatuĩka icere ithe Ngai wako koragwo na niĩ hingo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwe mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima eni ithe Ngai wako koragwo na niĩ hingo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwe mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima Thank you wetu koine wa kama sheria na mudo wetu Edwin Bundi aratana ndoitũgũtirio no mwendo naga ũkĩahotire kũndeithũra hatĩka-inĩ ĩyo mandora na maitho monago mũico wakwa no Ngai we mwega nĩ wahonokirie ithe Ngai wako koragwo na niĩ hingo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwe mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima eni ithe Ngai wako koragwo na niĩ hingo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwe mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima eni kũgoca rĩtwa rĩa Jehova tondũ nĩũkire rĩrĩa itarĩ muoya gĩtuĩka ũteithio wakwa ndarĩ na kĩgirĩko na maithori akĩgiria akĩhe irio na maĩ ngiumĩra na riri mwerũ ithe Ngai wako koragwo na niĩ hingo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwe mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima eni ithe Ngai wako koragwo na niĩ hingo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwe mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima Ekiwa Wango wa Pasenga Samuel Mushiri we Korea Udhaya Alex Muremi Coaches Roja Wanyama ithe Ngai wako koragwo na niĩ hingo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwe mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima tuge rĩngĩ ithe Ngai wako koragwo na niĩ hingo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo we mwĩhokeku maitho mamwe mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima Nekio Jokezi Karaja na Korea YouTube live Inoro FM YouTube na Facebook live Inoro FM ariothe maratwirorera mwena ucio Ngai amurathime na mwike wega na ũratũthikĩrĩria Inoro mitambo twendete asante 98.9 FM Utorero we wa
magegania utorero wĩwa magegania mwĩhokeku wĩwa magegania mwĩhokeku wĩwa magegania Orogoso wĩwa magegania orogoso wĩwa magegania wĩnyiherio wĩwa magegania wĩnyiherio wĩwa magegania baba wĩtigĩrwo wĩwa magegania wĩtigĩrwo wĩwa magegania wĩmonene wĩwa magegania wĩmonene wĩwa magegania nĩguo Ngai Ngai wakwa wĩwa magegania Ngai wakwa wĩwa magegania nĩguo Ngai wakwa wĩwa magegania Ngai wakwa wĩwa magegania Orogoso wĩwa magegania orogoso wĩwa magegania wĩmutugi wĩwa magegania wĩmutugi wĩwa magegania muhonania wĩwa magegania muhonania wĩwa magegania noiga muhonania wĩwa magegania muhonania wĩwa magegania Demoide hanene Harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra Harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra Niĩ ndĩmũhũre na thakame Ndĩmũhithe hanene Harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra Harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra Mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa Nĩakwĩrĩire na thogora mũnene Kĩhũro na ningĩ agĩitwo thakame Kĩhũro na ningĩ agĩitwo thakame Niĩ ndĩmũhũre na thakame Ndĩmũhithe hanene Harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra Harĩa thũ itangĩhota Niĩ ndĩmũhũre na thakame Ndĩmũhithe hanene Harĩa thũ itangĩhota
kukinyira haria andũ itangĩhota kukinyira. Ona waganu waingĩra gũkũ thĩ, ona thũ cianjũkĩrĩra gũkũ thĩ, thakame ĩrĩ na hinya wa gũtoria, thakame ĩrĩ na hinya wa gũtoria. Niĩ ndĩmũhũre na thakame, ndĩmũhithe hanene, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota. Niĩ ndĩmũhũre na thakame, ndĩmũhithe hanene, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Israeli kwagĩa na ng'aragu, Elijah ndungata ya Mwathani, yarehagĩrwo gĩa kũrĩa nĩ igogo, yarehagĩrwo gĩa kũrĩa nĩ igogo. Ndĩmũhũre na thakame, ndĩmũhithe hanene, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota. Niĩ ndĩmũhũre na thakame, ndĩmũhithe hanene, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Mũthenya nĩũroka Mwathani acoke, atigĩrĩre nyinũke gwitũ kwega, amwe magatigwo makĩũria thiĩte kũ, amwe magatigwo makĩũria thiĩte kũ. Ndĩmũhũre na thakame, ndĩmũhithe hanene, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota niĩ ndĩmũhũre na thakame, ndĩmũhithe hanene, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Ngai we mwega, leo twendete. Ngai we mwega, Ngai we mwega, Ngai we mwega, leo twendete. Ngai we mwega, Ngai we mwega, Ngai we mwega, leo twendete. Ngai we mwega, Ngai we mwega, Ngai we mwega, leo twendete. Twakwa bararia, toiga we mwega, twakwa bararia, toiga we mwega. Twakwenyiheria, todo we mwega, twakwenyiheria, todo we mwega. Ngai we mwega, Ngai we mwega, Ngai we mwega, toiga we mwega, Ngai we mwega, Ngai we mwega, Ngai we mwega, toiga we mwega.
we mwega, Ngai we mwega, ne utwendete. Ngai we mwega, Ngai we mwega, Ngai we mwega, ne utwendete. Ngai we mwega, Ngai we mwega, Ngai we mwega, ne utwendete. Ngai we mwega, Ngai we mwega, Ngai we mwega, ne utwendete. Twatara irathimo, twatara irathimo, twatara irathimo, toiga we mwega, twatara irathimo, twatara irathimo, twatara irathimo, toiga we mwega, twatara irathimo, twatara irathimo, kemwe gwa kemwe, toiga we mwega, twatara irathimo, twatara irathimo, twatara irathimo, toiga we mwega. Hebu zunguka, hebu zunguka, hebu zunguka, wone ni mwega. Hebu zunguka, hebu zunguka, hebu zunguka, wone ni mwega. Zunguka tena, zunguka tena, zunguka tena, wone ni mwega. Zunguka tena, zunguka tena, zunguka tena, wone ni mwega. Ngai we mwega, Ngai we mwega, Ngai we mwega, ne atwendete. Ngai we mwega, Ngai we mwega, Ngai we mwega, ne utwendete. Ngai we mwega, Ngai we mwega, Ngai we mwega, ne utwendete. Ngai we mwega, Ngai we mwega, Ngai we mwega, ne utwendete. Ngai wa matuine, ne wambararete, ne wambararete, ne wambararete. Ngai wa matuine, ne wambararete, ne wambararete, ne wambararete. Ngai wa matuine, ne wambararete, ne wambararete, ne wambararete. Ngai wa matuine, ne wambararete, ne wambararete, ne wambararete. Ngai wa matuine, utirungitawe, utirungitawe, utirungitawe. Ngai wa matuine, ne wambararete, ne wambararete, ne wambararete. Ngai wa matuine, we mweokeku, we mweokeku, we mweokeku. Ngai wa matuine, ne wambararete, ne wambararete, ne wambararete. Ngai wa matuine, ne wambararete, ne wambararete, ne wambararete. Ngai wa matuine, ne wambararete, ne wambararete, ne wambararete. Ngai wa matuine, ne wambararete, ne wambararete, ne wambararete. Ngai wa matuine, ne wambararete, ne wambararete, ne wambararete. Ngai wa matuine, wewe kihoti, ne mawiki hoti.
arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo, nĩgũtũhe kĩrĩa gĩothe twamuoya, twamũtegera na wendo, nĩgũtũhe mũthi wa irio na mahiũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩatũrathimaga, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩatũrathimaga, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Mĩrimũ itũ yothe nĩgũtũhonia, twamũtegera na wendo, atwehererie mogwati mabara-inĩ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩatũrathimaga, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩatũrathimaga, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Kristo imereire arutwo akĩmera, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Athuri na inyuĩ Kristo aramwĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Wĩra-inĩ wanyu Kristo aramwĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Bamĩrĩ yaku Kristo arakwĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Athikĩrĩria Kristo aramwĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Nawe wa Fausto Kristo arakwĩra, ũgĩe na thayũ na ũgĩe naguo. Nawe John Praise Kristo arakwĩra, ũgĩe na thayũ na ũgĩe naguo. Nawe Josephat Kristo arakwĩra, ũgĩe na thayũ na ũgĩe naguo. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno.
Oroikarania na omwe wito rwimbo rwega rwa gikatoreki ni Joy Mwarimu Jagon mena mudogo wito Teacher Margaret ito ni make na muno makiria Michael wa gatheti na Mugasako ruge mitaboine Lilian Bacha rekora mwena wazima man onake mitaboine. Asanti sana na girora wega ni thashigana teacher. Thaa mugwanja yatigia ndagika 15 mathaa muramenyithio ni Teacher Beatrice. Ni thengio muno Teacher Beatrice. Ndiye kana heka undu ngitwira Josephat itana korwo githomera muthikiriria matemo manini tu thini wa mohoro maria tuko tugithomerwo thaa mugwanja. Karukara ndaigwa goka mecira-ini makwa ri sahi tugeta mundu gwitwo uria wari cukura ndituga sahi ni riri Kenya ni kanani Ngai atuhete twahanda maithori tukagethomwo ni ithuĩ Kristo eraga twe maitho na tutionaga bũrũri ũyũ gathira ona ithuĩ ni twathira tucoke Misiri tutware tukanani wahuria na Gamira ohau. Unajua ukiwa na payslip yako tu unaweza pata mobile loan ya hadi shilingi 1,500 na personal loan ya hadi 9 million shillings. Jipange na Coop usort issue zako za chapaa. Tembelea tawi la Coop Bank leo. Cooperative Bank, we are you. President kuga thirikari yake nireketie kuriha mathire kuri ene kadarathi miako ya mavarabara. Atongoria mung'ethaniro mari Jafine Kinagofi Nyandarua County igogona-ini ria mahoya ma kiumia. Na rita magana mana cia shanga kuyukio gicagi-ini kia Majengo na Nyuki kuria Laikipia. Nyitandana na Ng'ang'a wa Njoroge wona cihanda wega thaa mugwanja cia miaraho akorwo giguthomera maya na mangi maingi na njira ndaya. Unajua ukiwa na payslip yako tu unaweza pata mobile loan ya hadi shilingi 1,500 na personal loan ya hadi 9 million shillings. Jipange na Coop usort issue zako za chapaa. Tembelea tawi la Coop Bank leo. Cooperative Bank, we are you. Thank you so much. Rekatushokereria wega tena dakika shiga na Johnny. Weka Johnny tari. One of my former teachers. My former class teacher. Yes. Etago Mrs. Ndiga. Kumakora kia Murugari. Alikuwa natuweka tukiwa rada. Yes. Ona my classmates the kana rothe mafurithiro ni weri. Ni mo. Anakuweka rada. Alikuwa na yani wewe akiona tu concentrate. Kidogo. Ona thina ti kunyitwo we off guard. Thina ni kunyitwo ni kwaririo ukiruta mieu. Ugiuga atia. Ugiuga atia. Shokie basi kioria kiu. Woria atia oria riu. Oria ringi. Igua. Johnny ndoke Josephat ndoke muteithie. Tutigetie dakika 12 mucia no mathaa ungikorwo kioria. Ndigwiciria na kioria kingikorwo kinja. Kingikorwo kioria. Kinigirito. Tutigetie dakika 12 cihande thaa mugwanja na nigetha na ithu tuthikie gukieherera mitambo nigetha to welcome mundu gwitwo governor nigetha thina mbere na ngogoyo itate. Yes. Egithagia thinacara cia hwaini. Karaki mushifu wa gathambe kuria Kirinyaga ona mundu gwitwo Boni wa Braymark Electricals Nyamakima mundu gwitwo ambassador wa Kiaragana Kirinyaga Mwangi wa Magoshi pamoja sana. Ngotho wa kuma kuria Nyambari ni twageithika ona we mundu gwitwo Maina arage kiugambia John Praise na tumeta ndomeredi no maita maige jitagwo Maina ngotho mo redikite ambia John Praise de fan wa nyimbo ciake ciothe zinanipeanga furaha na uvumilivu agure ona radio muthi ndondo kuigwete ya mwiso ni agure tulie ni akamugambo ni kanyiha au mwiso no igwai agwerereka obo agikorwo ni endete nderereka nderereka ndatunguma Garaji masira kumanyire. Thank you sande no tukaingira rwimbo rwa nderereka nderereka na nitufite gashobere muno ona gashobere no sande na Lilian Bacha wazima mane ugationde. Thank you Lilian Bacha, thank you very much. Adrefa mugo kajoro wasubukia. Asante sana. Thank you. Tumeenda vizuri
muthenya haha ni mkondo wa mwisho ni bũrũtwo nĩ mũndũ wetwo Amos kuma kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ. Gitau Mojiro aruga crush wangu ni teacher Beatrice. Aya kadena crush. Tebo Gitau Mojiro. Jose kumotha yagendeka. Ni Valentine irorete. Madakwira no thiko nini. Gitau ni ukuona uri ukuona. Nere kama uthengi wekura nyahururu. Kevin Mureithi abusalimika sana. Maritwa ni maingĩ marĩa baba banetwo ĩrĩa wonia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu wangwĩtire njire ngũgwĩtarĩtwo nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa ciakwa cikĩgwa we nawe ũrĩa no motho we nawe no kũnduga no ũhotani ngũgwĩtarĩtwo nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa ciakwa cikĩgwa we nawe ũrĩa no motho we nawe no kũnduga no ũhotani wamũcenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu na ũkĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova El Shaddai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ngũgwĩtarĩtwo nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa ciakwa cikĩgwa we nawe ũrĩa no motho we nawe no kũnduga no ũhotani ngũgwĩtarĩtwo nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa ciakwa cikĩgwa we nawe ũrĩa no motho we nawe no kũnduga no ũhotani. Wajio wa Gĩcũgũ nimekuona. Ezekiria kĩratha ũhoro wa itũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo oigire itũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova arĩ okuo ngũgwĩtarĩtwo nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa ciakwa cikĩgwa we nawe ũrĩa no motho we nawe no kũnduga no ũhotani ngũgwĩtarĩtwo nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa ciakwa cikĩgwa we nawe ũrĩa no motho we nawe no kũnduga no ũhotani Ngai ngũgwĩta nisi ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo oigire itũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova arĩ okuo ngũgwĩtarĩtwo nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa ciakwa cikĩgwa we nawe ũrĩa no motho we nawe no kũnduga no ũhotani ngũgwĩtarĩtwo nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa ciakwa cikĩgwa we nawe ũrĩa no motho we nawe no kũnduga no ũhotani Joshua rĩkia kũhũra mũthamaki wa Hai aturirie nduage ngwĩta Yawe ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩaheire ciana ciake ũhotani ngũgwĩtarĩtwo nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa ciakwa cikĩgwa we nawe ũrĩa no motho we nawe no kũnduga no ũhotani ngũgwĩtarĩtwo nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa ciakwa cikĩgwa we nawe ũrĩa no motho we nawe no kũnduga no ũhotani ngũgwĩtarĩtwo
rĩtwa nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera yohotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa wena worĩa no motho wena weno konduga no hotani. Naguo nĩguo twatiriha tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 8 tarĩki 8 mweri ũyũ wa February na tena kwarĩtie ũhoro wa Valentine gakorwo kũndũ gũgwĩtwo Utalii Hotel ngĩinĩra you and your lover. Karibu ta karĩkũ ũguo tũhutirie hanini. From the moment I met you my life was made complete. This wave of pure devotion has swept me off my feet. And tonight when we kissed, you still took my breath away. It goes without saying, but I say it anyway. Kinya mafaso ni yako oi. The vows. The vows. Very nice. The vows go unbroken. Oh yes. Madam Tiagidi. Tiviani. Mambo. Poa sana mkoaje? Tuko fiti. Waona hivyo. Na nimo inaweka rwimbo ru. Yes. Ni mwahutia korosia ndo. Nitugukonaga hau. Ndi nitukumenyaga ntu gututiga uguo. Neguo. Timutugo wa governor. Koinirwa arafu akerigithia. Yes. Ati governor atukitie Ngai gwika andu wega. Riu twike wega na no tugucokia ngatho. Ndauma governor ri na ni ndirathie mwena wa Kijabi kundu gwitagwo Moffat Bible School. Nitugukorwo tukinyitanira na mbeu njithi nigetha tukorwo tugikimera kana tukimariria tukimera muturire uria ukwenda. Ni wega muno ngiria andu acio kuria Kijabi. Yes. Geithia yuthi acio. Thank you. Merento mendete ni orucio ruito. Asante. Asanteni sana. Mnaweza keti sasa. Nani ni kutengera haria riri. Yes, Josephat Masharia. Yes. Tumana John Praise Waweru. Ndoima haha kugerera haria Blue Springs. Tumefenti ya kanda yari shokora riu ni hatigire tuika shokora wa Nairobi. Naguo muthenya wa rucio ri tamaka ni bash yakwa. Okay. Yes. Happy birthday. Nje tuguthie gumukijaragiria. Tuinagira. Oh, happy birthday. Ni atiga officially ni atiga kuria mbeca cia youth. Nani ngetwo teacher Beatrice. Ndirathi mwena uria wa Sabasaba ni undu wa macaka ya my grandmother. Shosho Duta, twina Kamo, Shosho Masi, twina Tasha na mundu gwitwo Shiro na Kamo. Kuthorete. See you next Sunday, same time, same place. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe na mukungugu na nikio tukaga hari uri we guguthikiriria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka witu gĩko ona biashara rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kuhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tuginotana. Inoro mũciĩ wa tuginotana kuma Kĩrĩmbĩrũirũ nginya Kĩrĩnyaga. Inoro FM shesheni hakuhe nawe. Inoro. Good, thank you muno timu ya Praise and Worship ni mwatutwarithia wega. Geithĩka muno muthikĩrĩria haria hothe uri tukiingira thiini wa tabarĩra ya Gogoyo no ni thutha wa mohoro mathaa mugwanja. Good afternoon ni thaa mugwanja mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tugucanjamũre na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ugi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro miaraho.
President Ruto kuga thirikari yake nĩrĩkĩtie kũrĩha mathirĩ kũrĩ nekandarathi ya mĩako ya mabarabara. Atongoria mũng'ethanĩro marĩ Njabi-inĩ kũrĩa Kinangũbũ Nyandarua igongona-inĩ rĩa mahoya ma kiumia na rita magana mana cia Chang'aa kũiyũkio gĩcagi-inĩ kĩa Majengo na Nyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. We have now paid all the pending bills ya mabarabara zetu zote mpaka tarehe 30 December 2025. Our contractors wote mnaona different parts of Kenya, we've paid them. Kuna ukora walikuja wakaweka mabiko ndani ya Marura kuja kusema mashamba ni yao, na hiyo ni makosa kubwa sana kwa hii Marura. Gharama ya masala ya chakula tumekubaliana na walimu wote, nimekubaliana na wizara. Gharama ya chakula cha watoto wa sekondari with effect from immediately itasimamiwa na serikali ya kaunti ya Mombasa. Na hapa Uasin Gishu tumeweka hapo taa ya kuchinja kuku. Na mimi najua hapa kuna vijana wachache wanafanya biashara ya kuku. Tha mũgwanja cia mĩaraho mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na meane mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte thirikari yake nĩrĩkĩtie kũrĩha mathirĩ mothe kũrĩ nekandarathi arĩa maraka barabara cia mũingĩ. Oigĩte mathirĩ macio marĩhirwo mũthĩ wa gatano kiumia-inĩ gĩkĩ magĩkuruhania nekandarathi arĩa mararandũraga mbeca cia nginya mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru. Akĩaria kanitha-inĩ wa IC wa Pipeline gũkũ Nairobi, President ningĩ oigĩte ũhotani ũcio umanĩte na kwĩhanda kwa wonjoria na ũtonga wa bũrũri. We have now paid all the pending bills ya mabarabara zetu zote mpaka tarehe 30 December 2025. Our contractors wote mnaona different parts of Kenya, we've paid them because now we have the resources to drive our development. Na ndio sababu vile vile tunapeleka mswada bunge, mapendekezo bunge. Wakifungua hivi next week tunapeleka mapendekezo pale, kwa sababu katika ile harakati ya kupunguza ushuru tunapendekeza sasa, tukipeleka bunge next week, tunapendekeza kwamba wale wote wanaopata mshahara shilingi 30,000 na kuja chini hawatalipa ushuru yeyote. Ĩtigĩtigana na icio nĩ atĩ wa atongoria mũng'ethanĩro marĩ kanitha-inĩ wa Gathoreki wa Good Shepherd mwena wa Njabi-inĩ Kinangũbũ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Atongoria acio nĩ hamwe na Rigathĩ wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP, Fred Matiang'i ũrĩa nĩwe mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee, Justin Bidan Muturi wa kĩama kĩa DP gatagatĩ-inĩ kangĩ, na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene nĩguo gũthatia wĩki-naĩ oro wothe ũngĩthoga mitha kanitha-inĩ ũcio. Mathikota arĩa maikaraga hũgũrũra-inĩ cia rũĩ rwa Ewaso Narok kũrĩa Rũmũrũti kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ marateta nĩ mĩkana ĩrĩa makoretwo makĩheo ya kwamũrithio nĩ thirikari. Moigĩte kũrĩ na itang'a ciĩgwateire mĩgũnda ĩyo na arĩa marahũthĩra honge cia thirikari kũmarutũrũra mĩgũnda-inĩ ĩyo ĩrĩa maikarĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 40 marauga matigũthama nginya thirikari ĩmatarĩrie arĩa megwateire mĩgũnda ĩyo yao. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩamũkĩrĩte makaya mao. Maskota arĩa maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Marura Narok mwena wa Rũmũrũti kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ makaire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte mũbango wa kũmahamũrithia na matirĩ na kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ. Maugĩte kũrĩ na itang'a ciregwatĩra mĩgũnda ĩrĩa makoretwo magĩikara na kwanjĩrĩria ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ kuma rũĩ-inĩ rwa Ewaso Narok. Kuna ukora walikuja wakaweka mabiko ndani ya Marura kuja kusema mashamba ni yao, na hiyo ni makosa kubwa sana kwa hii Marura. Sisi ni squatters wa Marura Narok ambaye tumeishi hapa miaka mingi. Kuna mto ambaye inaitwa Ngare Narok ambaye imegawa shamba ya serikali na shamba ya watu. Amekuja na amelima mashamba ya watu kadhaa na pia anaendelea kuondoa watu area hii. He mundu uroka kumanyarira kumaingata hamwe na twana twao na atimia ao. Uguo noguo ndikio ya thirikari imateithie. Imekuwa sasa imekuja ni wakati tumepatikana na mabonyenye ati ya kwamba
mahali tulipewa kama sisi maskwota imekuwa ni kwao. Na hapo awali wakati tulipewa mbona hawakuwa wamekuja? Sasa waliongoja mpaka wakati sisi tumefika ama tumeendelesha vile tuko wameanza kukuja. Rũĩ rũrũ rũhũthagĩrwo nĩ ndũrĩrĩ cia ũrĩithi kũnyuithĩria mahiũ ma maĩ, gũkũ nao arĩmi a mĩmera makĩrũhũthĩra kũrĩma. Makĩaria na andĩki a mohoro maugĩte mĩgũnda ĩno mahetwo nĩ thirikari makĩria ma mĩaka 40 mĩhĩtũku, na rĩu makĩenda thirikari gũtabania mũcemanio wa naihenya gũcirĩra thĩna ũyũ, amu maugĩte gũkũ matirauma. No njerire thirikari ĩteithie atũri aya a gũkũ he mũndũ ũyũ ũroka kũmangamisha. Nĩ tondũ marura maya nĩmo mateithagia ihinda rĩrĩa kwara mũno, andũ aya othe arĩithi mateithagio nĩ marura maya, hamwe ona arĩmi arĩa me gũkũ mateithagio nĩ marura maya. Ũguo ndahoya thirikari na ihoya ĩmateithĩrĩrie tondũ he mũndũ ũroka kumanyarira. Kwa hii mifugo yetu hakuna wakati ya kiangazi, hakuna mahali popote yenye sisi tunaendanga kwa mambo ya kiangazi. Mahali kimbilio letu yote ni Marua Narok. Hakuna mahali yenye tunaweza sema tegemeo letu. Na wakati tulisikia hii story ya Marua Narok, ati kuna mtu mmoja alipewa Marua Narok na tukaambiwa ati mutahama, tukashindwa na tunalilia serikali yetu tukufu, hebu muingilia kati, sababu msipoingilia kati ya hii maneno ya Narok, mtu mmoja anaweza kutuletea furugo, na sisi ni watu tunapenda amani. Giribota Inoro FM kuma itura ria Marura Rumuruti, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Tukiuma Laikipia tuingire Uasin Gishu kũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo nĩ igĩte keheri-inĩ mũigana wa ciringi mirioni 100 cia kũhũra njeki ikundi cia mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩyo. Minister wa mathako na mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩyo Robert Kemei oigĩte muoroto wao nĩ kũhotithia mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩka mawĩra mao kĩũmbe. Kunafanikisha vijana ambaye governor ameweka pesa tayari 100 million for all the youth, kila ward, the 30 wards, na inaanza kwa sasa hivi, and I think the governor has announced and he has already put in place from ground. Mnasema huyu na huyo na huyo na huyo ndio wanaenda kufanya kazi county. The 20 of you qualified. Nimeona kuna vijana wa university, they are all qualified on different positions, na tumeweza kuongea na wao. Ni mubango ukite riri gavana wa kaunti yo Jonathan B kana konzi moja akoretwo agithingata andu ethi kwambĩrĩria ũrĩmi wako kwa kiuga thirikari yake ni yakite gĩthĩnjĩro gĩa kĩrĩu kĩa ngũkũ. Na hapa Uasin Gishu tumeweka hapo taa ya kuchinja kuku. Na mimi najua hapa kuna vijana wachache wanafanya biashara ya kuku. So hapo slaughterhouse hapo karibu na Eldoret hapo kwa slaughterhouse ya ng'ombe kuna sasa ya kuku, na hiyo inataka kusaidia watu ya poultry farming. Kwa hivyo ningependa wamama na wafanye biashara ndogo ndogo, tafadhali mfuge kuku, kuna market ya kutosha. Tuhuduke Laikipia kũrĩa maobitha borithi taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ maiyũkĩtie ritangi 400 cia njohi mũhĩrĩga wa Chang'a na thigara cia maigĩrĩra mbagiti 50 gĩcagi-inĩ kĩa Majengo. Komanda ma borithi Laikipia ya irathĩro Daniel Kitavi oigĩte o ningĩ nĩ maikĩtie ngono mwĩkĩrwo mũnene wa thũgũrĩ yo hĩndĩ ya birigiceni ĩyo. Amwe noguo oigĩte mũthĩinĩ wa mwaka mũthiru nĩ maikĩtie ngono mwĩkĩrwo ũcio hĩndĩ akĩrekio nĩ igoti rĩu makĩenda agathĩkĩrwo ihera iritũ. O nĩ arutĩte mũkana kũrĩ endia njohi nganania akiuga maobitha borithi nĩ marahĩtana nao na matikwĩrica kũherithio nĩ watho. Asubuhi ya kuamkia leo tumeweza kufanya operation area moja ambayo inaitwa Majengo hapa Nanyuki town, na tumekuwa tukiwinda hii pombe kwa muda mrefu. Tumeweza kufanikiwa kwa sababu tumepata pombe aina ya Chang'a lita 400 na pia sigara ile ambazo ni uncustomed goods. Hii operation inaendelea concurrently na ile operation ambayo inaendelea kule Mugogodo, kwa sababu we suspect that hiyo pombe yenyewe sometimes ni kama inabebwa kutoka hapa inapelekwa watu wale watu ambao wanaenda kuiba mifugo upande wa Mugogodo huko. Pia at the same time tumeweza kupata suspect na ako pale kwa cell, na nilikuwa naomba akifika kotini kama koti inaweza kumhukumu vile inavyotakikana according to the laws, kwa sababu mara nyingi tunaona kwamba watu wa pombe wakishikwa wanapelekwa pale kotini na wanapatiwa fine ile ambayo ni kidogo. Unakuta mtu akiachiliwa anaenda kuendelea na hiyo kazi yake ya kupika pombe. So nilikuwa naomba koti kama inawezekana mtu kama yule akishikwa, kwa sababu these are very big quantity, akipelekwa pale kotini apatiwe harsh punishment. Labda huyu ni mara ya kwanza kumshika? Si mara ya kwanza kumshika, kwa sababu December last year tuliweza kumshika na akapelekwa kotini. Alikuwa ameshikwa na 300 liters za Chang'a na
akafainiwa 50,000 and he was able to pay kwa sababu hiyo fine ilikuwa ni kidogo sana. This time around ndio maana naomba koti ikiwezekana apatiwe ile punishment ile ambayo inatosheleza ile offense ambayo amecommit. Kuongelesha the general public kuhusu kupika liquor. No, ile ujumbe ningetoa kwa members of the public ni kwamba hii pombe ambayo inaitwa chang'aa si pombe ambayo inatakana kuwa inakunywa, kwa sababu kitu cha kwanza inadhuru afya na inaweza kufanya members of the public wanakuwa wadhoofu kabisa, wasiendelee na miradi yao vile inavyotakikana. So kama lazima mtu akunywe pombe, basi ndio kunywa ile pombe ambayo inauzwa kwa legalized joints. Neri riboti ya mwandiki witũ Gĩthũi wa Wairimu ĩtũharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia gĩthomo kaunti-inĩ ya Mombatha. Thirikari ya kaunti ĩyo nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kũhe arutwo othe a mathukuru ma secondary irio hatarĩ marĩhi. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Gavana wa kaunti ĩyo Abdulswamad Nasir akiuga kana akĩaria hĩndĩ ya kũheana kĩgĩna kĩa basarĩ mwena wa Mto Panga Kisauni nĩguo arandĩrĩirie ũhoro ũcio ihinda-inĩ rĩu oigĩte thirikari yake nĩrũgamagĩrĩra gĩcunjĩ kĩmwe gĩa bithi kũrĩ arutwo, akiuga o mũrutwo arĩrĩhaga ciringi 10,000 tu oro mwaka arĩtie thutha wa mathukuru maingĩ kaunti-inĩ ĩyo kwanja kwandĩkithia maumĩrĩra mega harĩ igeranio cia kĩbũrũri cia KCSE, KPSEA, RODOM na KJSEA. Gharama ya masala ya chakula tumekubaliana na walimu wote, nimekubaliana na wizara. Gharama ya chakula cha watoto wa sekondari with effect from immediately itasimamiwa na serikali ya kaunti ya Mombasa. Hakuna mtoto ambaye kwamba atachajiwa zaidi ya 10,000 kwa mwaka mmoja. Mbunge wenu akiwalipia kama ni 5,000, inamaanisha wewe kama mzazi kwa mwaka mmoja mtoto utamsomesha na 5,000 peke yake. 10,000 kwa kila mzazi. Tumekubaliana ile gharama ikiwa umelipa ya ziada, fee ya mwaka ujao itaweza kuwa sasa ushailipa na mapema. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge, Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa anyitĩte rũhonge rwa gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo nĩ makinyĩrĩirie bata wa gwĩkĩrĩra gĩthomo atarĩ gũthutũkania mwana wa kahĩĩ na kana mwana wa kairĩtu makĩria taũni-inĩ ya Narok. Oho ningĩ nĩ matarĩirie bata wa kũhe ciana cia tũirĩtu taurũ cia ũtheru nĩguo gũcinyamarũra thĩna ũrĩa cikoragwo naguo hĩndĩ ya kahinda kao ka mweri. Oho nĩ morĩtie aciari gũtigĩrĩra imwana nĩ cirathiĩ mathukuru-inĩ kuona imwe ikoretwo ikĩandĩkwo mawĩra ma kũrĩithia na gũtiganĩria gĩthomo. Maya mokĩte rĩrĩ airĩtu mambĩtie gũtoria imwana harĩ mathomo kaunti-inĩ ĩyo ya Narok. Sanitary towels are very, very important to our girls. For one, they are going to assist in the prevention of the UTIs. Again, they are going to make our learners be comfortable in class. Watu wamezungumzia sana kuhusu msichana, hawa wavulana wetu tunawatia nani? I'm seeing the boy child is also in danger. Walimu, tafadhali tuangalie pia wavulana. Tusiwe tunasema msichana, wavulana wanasaulika. Nani ataoa hao wasichana? Riboti ĩyo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte. Nĩ kwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 8 ũkĩnyitanĩra na Jeff Mũnga wa Waithĩra. Gĩa na mĩaraho mĩega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Oya zatiri ũndũ ũngĩ rĩu nĩ kwambĩrĩria kũmĩtatia harĩa hothe ũrĩ. Karibu sana, tũkwanjia na cia ndisho. Weke na inekia mwana wa ndiba kenda muka. Iye baba
nyara taida siariro na rekwani alata Getuona susu doi wagakumba Susanera na dena ni na daigana Ile wake ni munene kapuri hana Daiye baba Kotaye diso Kotaye susu wagakumba Wagakunga kunga susu wagakumba Ile wakune munene ni kapuri hana Ke motumia wakwani tuikarane Tusarumone tuyae ukamurika Tusanyitwa ni morue ukamurika Wanandona sirike mwenye tukagayana Gaiye baba Kotaye niso Kotaye susu wagakunga Wagakunga kunga susu wagakunga Ile wakune monene nikakule hana kabisa. Kameri deke Natigala kwanda Isusu jeta tene nyokire kene mutu Mutu wawa ine idetu tikarani Nodo wotire vito kolmanachira Gaiye baba Kotaye niso Kotaye susu wagakunga Wagakunga kunga susu wagakunga Iya wakune monene nikakure anate Mwanake oyoe Eala nyamosu bairi Kana mosi alini agosiani Egwando kana nyitore wendekeru Wenye wotwari vyangari na dereva idatu Enane digarere kanwa eneri kiongore Uyo ni moikiari ya inari kiongore Ukanonge mokera ine inari kiongore Gari wakaite gudana yunagepina Keune kerumiga shari getange girika Gaiye baba Kotaye niso Kotaye susu wagakunga Wagakunga kunga susu wagakunga Iyo wakune monene nikakure hana Oguo niguo ngogoyo yambĩrĩria ũmũthĩ ĩratatĩrako Wagaithumba Maorĩra thani na maigwe marĩ kũrĩa marĩ wagaithumba Era maitũ na matiga wagaithumba Era maitho na mationa wagaithumba Wagaitũ marĩ gũtira na nĩkĩrumi Kĩrumi kĩrĩ mwe wĩkĩte kĩorĩma kabisa. Gaiye baba Kotaye niso Kotaye susu wagakunga Wagakunga kunga susu wagakunga Iye wakune monene nikakure anate ati ambĩrĩria wega thengio mũno mũndũ gwĩtwo Kanyere wa thoko ya Mũthurwa. In fact Kanyere we nĩwe gũtũrorera mathaa ũmũthĩ, we nĩwe timekeeper witũ ajĩra ũrĩa wendete nyĩmbo cia mũtigaire Johnny Disho Morgan wa Bangainya arĩ kũrĩa Thika Greens rũtarĩ thengio mũno Gideon Njera wa Giashan Koa Nyahururu gwakĩrwo atĩa mageithia guothe nginya Oljoro Rock Shege wa Cookies thengio mũno Shege wa Cookies harĩa hothe ũrĩ asante sana nĩ ndona ũrĩa ũrenda Shege wa Cookies ĩyo nĩyo iguaga back to back Gada ya Kirinyaga Bye sasa nile tiro ni mwadhani udhiuka uruke Murandiga ndenyiki niye mwana wandiwa Geda idera muraika ni anjikarage niye Egwandikano ni ondoa kutumatire Ngaiye baba Kotaidye idwere Kotaidye bisho wagakungai Wagakunga kunga shoshoi wagakungai Iye wakiorare munene vyotangirika Ngogoyo Mama na maitwe
Ndire na thina nangenyitwo mbaru nĩ cũcũ agakunga cũcũ andera na thina niĩ na ndaigana ndire wake ũrarĩ mũnene biũ ndangĩrĩka Ngai baba tũteithie ithuothe tũteithie ndicũ agakunga wagakunga cũcũ wagakunga ndire wake ũrarĩ mũnene biũ ndangĩrĩka Maire tuyo Nitaro dariaro Teke tuge na makia musio Susu arari wakanida gatagati Musanga ngandi kona nokana tumejo Ingai papa Tataye igwere Tataye ndisho agakunga Wagakunga susu wagakunga Yakwarare munene vyutangereka Tajera iratatirako Regi muno boro wa Kimani urajere iratatira Gitegera wasalimia sana Yesiakae Begengwerekia Gwekwirire ya musiratani kuramata Bega umagana muse manakeo Kabisa Uwaidano siakae Aririri Ati wega umagana mushie Tũteithie ithuothe tũteithie ndicũ wagakunga wagakunga cũcũ wagakunga ndiye wakwa ũrarĩ mũnene biũ ndangĩrĩka Gogoyo Kwagĩra Good afternoon Gogoyo Rware Mpo Twana mũno Werio tigo ciarithie nyamu nĩ mũiguĩte ũhoro wa mwana wa ndigwa Mahoya maingĩ kĩmwathani Ngai nĩekũmũteithia muongerere matukũ Ngai baba tũteithie ithuothe tũteithie ndicũ wagakunga wagakunga cũcũ wagakunga Ndethire wakwa ũrarĩ mũnene biũ ndangĩrĩka Geje kamuno muno mudo gwetwa Henry Muhia wa Thuo Henry Muhia Thuo kuma Kikuyu sub county Karai ward Geje kamuno na ugeithaniria muno cio wa Karai ward Andũ a Karai mwigogoyo ine Henry Muhia wa Thuo aranjere tata gutata katika hii dunia God wa Kagare God keep her on his right path Mwenye kunemesha neema ndogo ndogo Mwenye kubariki watu wote Tubariki hapa kwa Gogoyo Kama usmart setup kikwero wate No tora iteka Ate titagoko gwekaga ate Titagoko kuma Gothegio muno Wachira wa Bage alikuria Aragwa getherio jeshi ya bypass Muthanga-ini asante sana Isho morio Tiga komaka niondo murererwa gwacio wenio imaingi kabisa Ugwa kinyete wendo gate ikinya Tondo ya kwithia gitete gitite agwai Ngai baba uteithie ndicũ noteithie mbari agakunga na mũtigaire ũmũige hamwe nawe nĩtũĩ Ngai wĩkaga kwenda gwaku Yori wa Mituba Mushai wa Kimani ona yegaitheka ikoina ngoina nĩrambira mbingoto maikore ndico na mbari agakunga Ngai amuninĩreke na mũrathime maciara makuwe ndico marotherema Ngai baba uteithie ndico noteithie mbari agakunga na mũtigaire ũmũige hamwe nawe
nitoe Ngai wekaga kwenda gwaku Gogoyo Metate Iso morio Warerirwo nĩcogwo wenyitia mũgoto nawe ũrĩ ethire Gũtirĩ yũĩ gũciare toĩ kuongithia Kĩna ndo kĩa mũciĩ menyerera maguta Kabisa Aiye baba ũteithie ndico Noteithie mbarĩ agakungai Na mũtigaire ũmũige hamwe nawe Nitoe Ngai wekaga kwenda gwaku Ate Kĩna ndo kĩa mũciĩ kĩmenyererwo Maura Manchester kwerwo atia Ndukoige mbue Ciare witiete kagwa igotire mũrwa thoguo koima na njĩra Nĩkiugo ndakũiyĩra wendico mũriũ Nĩrwanya rĩrĩ wĩringie kana ũtoboke Ngai baba ũteithie ndico noteithie mbarĩ agakungai Na mũtigaire ũmũige hamwe nawe Nitoe Ngai wekaga kwenda gwaku Gogoyo Metuni kwerwo atia Gogoyo Kirinyaga Ngabana ndagiukire Mwanake ũyũ onawe tiga gwĩcokia tũkwaria cia ndico mũthĩ ciaku rũciũ Naingĩ mahana tawe ciana cia ndigwa Irĩka ĩno nginye kaharwo mũtwe Kabisa baba ũteithie ndico noteithie mbarĩ agakungai Na mũtigaire ũmũige hamwe nawe Nitoe Ngai wekaga kwenda gwaku Tũhĩ tuothe nĩ mwaigua Atĩrĩ kahĩ no nginya kaharwo mũtwe Oh yes Mũirĩtu ũyũ Nĩwũrĩ mũtumia mĩtugo ya teenager miugĩre oro Kuma mũthĩ ũrĩ wa mbarĩ agakungai Wambũri noti wathia kindĩria mũciĩ Ngai baba ũteithie ndico noteithie mbarĩ agakungai Na mũtigaire ũmũige hamwe nawe Nitoe Ngai wekaga kwenda gwaku Neratatana tũgatonga kũrĩa gũchangamkia Krisi ũgũbatara kũhũra star 236 star 2 hash rũmĩrĩra mĩtaratara ya gũcokia ciũria ũtuĩke mũhotani ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ noguo wĩna mĩeke ya kwĩhotanĩra thaka na wĩigĩrĩrĩki gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgaterefo BCLB number 0000297 thengio mũno mũheshimiwa Mũtonya wa Jenga kuma kũrĩa Sigona Ward Nairobi ĩrĩ ya gwoke rwetwo nĩ Kamau wa Karugo kuma kũrĩa Gatodo South tathikĩrĩria rwĩmbo rũrũ kwagĩra Nairobi kũrĩa ya gwoke Nairobi ĩno ĩrĩ ya gwoke Tondo kuma wandiga ndĩna mwaka Njetereire marũa Kinyangona Mũrata rĩu onginyĩte Kingi Wanjĩire rĩa rũrũ no rĩa rũrũ Ũgĩtiga Wanjikia gĩturenge Rĩu anake nduturenga mbainĩ mwendwa Yetereirio ũrĩa mũtegia koiga Andũ a Nairobi good afternoon Nĩkĩ mũrĩaga Nairobi Tigane ndwanyuma gweteire wĩra Tũngĩrĩo nawe tũgĩthura mbũni Ningĩ ti ũrĩa wahĩtũkĩte wega Mpoiniti ciaku ciarĩ cia kabanga Atea Mwendwa ona nĩ andũ aitũ mangĩrĩ indo Ikĩra monyo
America wa boy wa Mwangi kuma Korea Vimax Nairobi na Muriaga ke Shomora onakorwo nĩ wandĩkirwo wĩra mũnyaka wa mũciariti wa mwana ningĩ ũmenye Nairobi ti gĩcuho mbĩrĩra nyingĩ cia wendo nĩ kuoire kanina kiumia itonete marũa kana ngakuona we mwene na maitho nĩkwamenya ndarinde wonire onge mwendwa njuga gũtirio ndono Ngai woma. Sakim Gadgets tuned from Kenyatta Road arauga Gogoyo isawa thank you alizishiwa Kenya kuma Gogoyo rware kurathi atia Panuel Wainaina Karatina University mko ake pointishi ya kapanga Zamu kwa jana nuthu kanyire wathoko ya muthuru anewe timekeeper wito na otoraiteka